Mukirega ciana cia Ngai ario na ari ababa nyenda muno nigikeno gukorwo twi hamwe nawe o ringi nigetha twikare nyarĩrĩ-inĩ cia Mwathani tugayane kiugo giake. Ndina gikeno tondu wa ũhonokio wake uria ahonoketie naguo na akanyitirĩra akandirĩrĩra na akandeithia akanginyia haria nginyĩte. Tukigana na inyuĩ kiugo kia muoyo ni wega ndimenyithie kuri inyuĩ aria tutacemanitie nao. Njĩtagwo Geoffrey Ngari, mutungatĩri wa PCEA kũrĩa parish ya Kĩamathari kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa tũhandaga kahũa na macani na tũkarĩma ng'ombe. Kiugo kĩa ũmũthĩ ni ruta wĩra. Ndũkĩĩre wega, ruta wĩra tondũ nĩ ũhoro wĩna thĩna. Kũhoya irathimo kuma kwĩ Ngai atũhe hinya, atũhumbe riri wake, atũikũrũkĩrie hinya wake, tugacoka tugaikara thĩ twetereire. Nĩ aragĩtũririkania ũmũthĩ kiugo nĩ ruta wĩra. Ũhoro wa igũta tũtirĩ, ũthamaki ũyũ ti wa igũta, bũrũri ũyũ ti wa igũta, kanitha ũyũ ti wa igũta. Ruta wĩra. Kiugo tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai 2 kamũhari ga 4. Hagai 2 kamũhari ga 4. Na Hagai nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Jehova ekuga atĩrĩ, gĩa na hinya we Zerubabeli, na ũgĩe na hinya we Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Gĩai na hinya inyuĩ andũ othe a bũrũri na mũrute wĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwĩiga harĩwe Mwathani, tondũ nĩtũbatarĩtio mũno nĩ kũigua mũgambo waku, tũkabatario mũno nĩ gwĩkĩrwo hinya nĩwe, tũkabatario mũno nĩ gũkenio nĩwe. Ũka ũtwarĩrie, ũtwĩkĩre hinya mwerũ na ũtũtare, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũciarĩwe Mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ mahinda kwĩna thĩna wa wagi nĩ tondũ wa mũrimũ. Mũrimũ ũgatũma economy ĩhĩnje, tũkahingĩrĩrio, tũgakanio gũceranĩra, tũgethamba moko, mahinda maritũ. No Mwathani nĩ aratũririkania na njĩra ithatũ na ciugo ithatũ na kĩngĩ kĩmwe gĩa 4 ũhoro tũrĩkie. Nĩ ararĩria atongoria a bũrũri, tondũ Zerubabeli arĩ mũtongoria wa bũrũri. Zerubabeli nĩ kuuga mũhuri wa mbeũ. Zerubabeli arũgamĩrĩire atongoria a bũrũri-rĩ, nĩ erirwo agĩe na hinya. Zerubabeli mũtongoria wa bũrũri agĩe na hinya, nĩguo Ngai aramwĩra, tondũ wĩra ũrĩa wonaga wĩ mbere yake nĩ onaga ta wĩ mũritũ mũno. No Mwathani akĩmwĩra, ndĩ hamwe nawe Zerubabeli, gĩa na hinya. Ũndũ wa kerĩ, akĩarĩria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Joshua. Rĩtwa rĩa Joshua na Kĩyahudi Yehoshua nĩ kuuga mũhonokia, na arĩ mũrũ wa Jehozadaki. Ũguo no kuuga Ngai nĩ arathamaka kana nĩ arathana. Koguo mũhonokia ũciarĩtwo nĩ Mwathani ũrathamaka, nake nĩ arerwo gĩa na hinya. Gĩa na hinya mũthĩnjĩri Ngai, gĩa na hinya deacon, gĩa na hinya mũthuri wa kanitha, gĩa na hinya mũtungatĩri. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Agacoka akarĩria gĩkundi gĩa gatatũ, akarĩria kĩrĩndĩ, akamera gĩai na hinya. Andũ othe magĩe na hinya. Atongoria a bũrũri, atongoria a gũthathaiya Ngai, ona ithuothe, o mũndũ na rita rĩake. Jehova arakwĩra ũgĩe na hinya. Kiugo kũgĩa na hinya-rĩ, kĩna ciugo ta 2 kana 3 thĩinĩ wakĩo. Kiugo kĩa mbere nĩ kũgĩa na hinya, hinya wa mwĩrĩ, ũcamba, icoka, kĩo, hinya. Gĩa na hinya wa mwĩrĩ. Koguo wĩmenyerere ndwari, COVID ti therũ,
COVID ti uhoro utari kuo wikuo wimenyerere mwiri urutithie hinya wikare wina ũgima wa mwiri. Undu wa keri kiugo gia na hinya no kirauga wikare wihugite wikare wiiguite meciria-ini maku wikare wi mundu wiiguite mundu ureciria mundu utacungiriire mundu utekunjite ta kabici no mundu ucanukite ta itharu nigetha wikare wiiguite ugucitie irio ukimenyaga uria kurathie na mbere meciria-ini maku wikare wi sober wi alert. Ningi kiugo gia na hinya ri kina kiugo kingi gia gatatu ugie na ucamba wa ngoro courage. Ngoro yaku ndikagie na thina, ngoro yaku ndikagie na thieya, ngoro yaku ndikagie na gwitigira. Gia na hinya wa mwiri, gia na hinya wa meciria, gia na hinya wa ngoro. Mwiri waku wi wothe kana umundu waku wi wothe ukaririo ni Mwathani gia na hinya. Nigetha wagia na hinya ri ndwakana urute wira. Twanahoya Mwathani aturathime twende guikara thi tucunge riũa-ini tuikare tuhoreire tutekuruta wira na uthamaki wa Ngai ndukwenda iguta. Ruta wira na mwiri, ruta wira na meciria, ruta wira na ngoro nigetha uhoere bururi, uhoere kanitha, uhoere atongoria aku, uhoere aria mari iguru riaku. Ruta wira wa gutiririra wira wa Ngai, ruta wira wa kwirutira, urute wira nigetha na tukiharagiria ona tukihoyaga andu aria maragurirwo ni thirikari maturire tukahingura kanitha tucoke tumuthathaie ri tukorwo no turaruta wira tondu cuma iteguthiururuka, cuma itekurutithio wira nigiaga na gutu, nirotaga, ninyitanaga. Ruta wira. Uguo niguo Jehova Ngai mwene hinya wothe ekuga tondu hamwe nawe. Ndari hamwe nawe nigetha ucungage, ndari hamwe nawe nigetha utamburuke ndina Mwathani ndiri kindu ingiaga. Hamwe nawe nigetha urute wira. Ruta wira ugicokaniriria family yaku. Ruta wira waku wa mugunda wa kurithia na maundu maria mangi wikaga ma biashara. Ruta wira wimenyerere ndukagie na stress. Ruta wira tondu uthamaki uyu ti wa iguta, kanitha uyu ti wa iguta, muoyo-ini uyu ri ndubataithio ni iguta. Ukwenda andu mararuta wira tondu ni tuhotithitio ni Ngai mwene hinya wothe. Rekei tuhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi twina ngatho na gikeno na gitio kuna ni uturathimite na ugatutuga ati wi hamwe na ithuĩ nigetha turute wira, tutikagutare, tutikagonderere, turute wira. Mwathani tuteithie no tuikurukire ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Ruta wira uguo niguo Ngai ekuga. Riu ndamuneana kwi Ngai ucio mwene hinya wothe, ucio mwendete na umutugaga. Ngai ucio mwene irathimo ciothe ri aramutirira githithi giake nigetha tume mugeage na thayo. Naguo thayo wa Ngai uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete kuna ati Ngai e hamwe na inyue, Ngai ni atwaranite na inyue, Ngai ni ekumutirira mukiruta wira. Kirathimo giki ni kianyu na aria mwendanite nao. Kirathimo giki ni kianyu na family yaku. Kirathimo giki ni kianyu inyuothe riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Turute wira wa Mwathani.